Gatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa gucagura na guthie na mbere na kwirorera Kameme TV. Ni mahinda mangi maria tugukorwo tukinyitanira nawe thiini wa Mohoro Matura-ini tukorwo tukimenya ni mariku na mariku makorwo makihanika kuna na kuna. No ota mutugo reke tunyitanire nawe gigutariria ndai itu ya muthenya wa umuthi. Gwata ndai mwirori wa Kameme TV. Gwata ndai ringi mwiroreri wa Kameme TV. Gwata ndai ria gatatu. Cikaraga ngurunga-ini na maitho igana rimwe. Cikaraga ngurunga-ini na maitho igana rimwe. Njokeria kugerera 21182 kugerera rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya o ndumwe na kugerera rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na nitugukorwo tugiguthomera macokio maku kahinda gatari coho. Kunyitanira nanie njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ya ciiko ni Wanjiko wa Njuguna na tukwambiriria kaunti-ini ya Nyeri na igeria ria muteti Thuo Mathenge kuhuranira giturwa kia ugavana wa kaunti ya Nyeri ni ria ringa ihiga thutha wa igoti inene guteanira ihoya riake ria gucokeria certificate ya kumwitikira kuhuranira giturwa kiu. Thiini wa itua riake jaji wa igoti inene Abigail Mushila oigite ateanire ihoya riu ria Mathenge tondu ritiatorirwo igoti inene na njira iria yagiriire. Mwandiki witu wa Mohoro Kimemia wa Mwangi no horo makiria. Kurigana na jaji Mushila, ihoya ria Mathenge riragereirwo ni guthikiririo ni kamiti ya ABC iria murikaga urumiriri wa watho wa ithurano no ti igoti nene. Thuo kuhitukira wakiri wake Kioko Kilukumi arendaga igoti nene rigarurire gukanjwo gwa certificate yake akiuga ni kuragarara kihoto giake gĩa gĩgatiba gĩa kuhuranira wabici ya muingi. No kamiti ya ithurano bururi-ini kuhitukira wakiri Victor Obodi ni irareganite na ihoya ria Mathenge ria kwenda gukanjwo gwa certificate yake kugarurwo ni igoti nene ikiuga ihoya riu riatwaritwo mbere ya igoti nene na njira itagiriire. Kamiti ya ithurano bururi-ini yakanjire certificate ya Mathenge ni undu wa ati maratathi make ma githomo matiakinyanĩire kumuhotithia kuruirira giturwa kia ugavana. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi. Minister wa utaburukia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũrĩ ni ateanĩirie maumirira ma uthuthuria uria urarekereirio uria wikitwo ni John Zogbe kuma bururi wa America uria wonanitie mutongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga niwe ungitongoria ithurano cingĩkwo umuthi mbere ya mutongoria wa bururi Kenyatta. Kĩũnjũrĩ oigĩte uthuthuria wa Zogbe ndũrĩ na uma akiuga a Kenya nĩo makamũra uria ukamatongoria. Mwandiki witu Ngugi wa Gatua na ndeto ĩno. Akiarire ikari ya Madunguni kaunti-ini ya Kilifi hindi ya kuheana irio cia uteithio kuma kuri thirikari. Minister utaburukio wa mahinya Mwangi Kĩũnjũrĩ augite ati Kenya nĩo magatuithania no uri na arũmĩrĩri aingĩ hindi ya gĩthurano kinene. Hakuna Mkenya hajui Uhuru Kenyatta na Ruto ndio wanachinda. Na ni kwa sababu gani wanachinda? Banake hata ukifanya opinion poll fake na utoe manifesto ambaye ni fake, haya yote yatawekwa kwa watu kuwakagua kama ni kweli ya marongo. Kuringana na uthuthuria urarekereirio irorani ati mutongoria wa NASA atongorete na gicunjĩ kia 47 gaturumo 4 gũkũ arũmĩrĩirwo ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na gicunjĩ kia 46 gaturumo 7, ũndũ ũrĩa Kĩũnjũrĩ areganire naguo akiuga ati nimekĩte uthuthuria wao na thirikari ya Jubilee kahotana na makĩria ya gicunjĩ kia 60 kia kura iria cigaikio. Huwezi wewe ndiye uko kwa uwanja na wewe ndiye referee. Unawezaje toa opinion poll na yeye ni mchezaji? Ni nani mjinga hajui kama yeye ndiye mchezaji na wewe ndiye referee utajipatia penalty? Kila mtu anajua. Kwa hivyo wewe kufanya opinion poll yako fake haikusaidii na haisaidii wenzako. Kĩũnjũrĩ nĩongereire kuga ati kaunti-ini imwe ta Kilifi, Marsabit, Tana River, Orodomwe na Taita Taveta kura Jubilee yaheirwo kura nini hindi ithurano cia mwaka wa 2013 riu iranyita mbaru thirikari. Hapa Kilifi walikuwa wanasema ni gome lao. Hapa sisi tulipata 11% only 2013. Saa hii nataka kukuhakikishia tuko na mingi kuliko hiyo 11%. Na hiyo ndio kweli wa mambo. Beleni hakuna mtu angefaa t-shirt ya Jubilee hapa. Leo mnafaa. Kĩũnjũrĩ atanyĩtwo kuheana uteithio icigo-ini cia Kakoneni, Andũ Magarini, Ganze, Orodomwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kilifi ya mũhuro. Ngĩripotera Kameme TV,
njĩtagwo Ngũgũ wa Gatua. Ikinya-inĩ rĩa kũhũrana na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩranĩire nĩ gũkorwo ĩkĩheana maĩ matheru kũrĩ aikari a mũkuru kwa Ruben kũrĩa gũkoretwo kũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. O rĩrĩ mũrimũ wa kũharwo gatema ũthiĩte na mbere kũgũmĩra kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩtacũkĩtie makinya marũmu harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Akĩaria na andĩki a mohoro, minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa thirikari ĩno Bernard Muya nĩ augĩte nĩ maraheana maĩ matheru mũkuru kwa Ruben kũrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere gũtherema makĩria. Mũkuru kwa Ruben, we have opened. Mama Lucy Hospital, we are also in the process. We have Bagadi, we have Uruma Health Center, Uluma Ryans, Dangoreti, Mathare North. We are all these facilities. We have the commodities, we have the cholera beds, and we have chlorine tablets. And we are supplying chlorine tablets to informal settlement, so that the water they are taking is being treated. Oho nĩ maugĩte nĩ mekuoera ikinya ene mikawa ĩrĩa marutĩte watho wa kũhinga no makarega kũrũmĩrĩra. We will take measures. They must adhere to Public Health Act. Yeah? Cap 242. Ngĩripotera Kameme TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna. Mũrangĩri ũmwe wa kĩganda gĩa kahũa Luguti mwena wa Tharaka arahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩraire kahũa ka mũigana wa ciringi mirioni 2. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda kĩu Kinyua Zakayo, mĩkero ĩyo ĩraingĩrire mathaa ma thaa 8 cia ũtukũ na kuoha mũrangĩri ũcio mbere ya matuĩte thito kũrĩa kahũa kau karahingĩrĩtwo. Kumana na wĩici ũcio, arĩmi a mwena ũyũ nĩ megũthiĩ hathara nene thutha wa makũnia 120 ma kahũa kũiywo. Mĩkora ĩno ĩrambire kuoha mũrangĩri ũcio na kũmũhũra ũru mbere ya ekuĩte kahũa kau. Kinyua Zakayo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda gĩkĩ. Wakachukua hata vitabu na mangunia pia. Na sasa tunatarajia serikali tusaidie na ituwekee security. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa Meru ya Mohoro Baraza Saya nĩ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie gũtigĩrĩra aici aya nĩ maikio ngono. Handũ-inĩ hake mũikarĩri gĩtĩ wa Society ya Mwanga Ashford Kinyua nĩ augĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ arĩmi a kahũa mwena ũyũ. Kwa sababu about 2 million shillings have gone and we are not sure kama tutawapata au tutapata. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Jane. Tũgĩthiĩ na mbere, ambunge na ahũranĩri a iturwa cia ũmbunge a kĩama kĩa Jubilee nĩ morĩtie mũingĩ ũkeyumĩria na namba nene hĩndĩ ya gĩthurano gũtigĩrĩra nĩ mahe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kanya ga kerĩ ga gũtongoria bũrũri. Makĩaria marĩ kambĩini-inĩ mwena wa Naivasha nĩ maranĩire mũingĩ ũthingate thayũ na matigakorwo na hahũ o yothe atĩ no gũkorwo gũgĩtuthũka ngũĩ thutha wa gĩthurano, nĩ amu thirikari ĩcemba na nĩ ĩkĩte ũrĩa kũngĩhoteka nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ ũgakorwo kuo mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene. Jenga wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya ithũĩro Moses Kuria. Ateti aya nĩ macereire mĩena ĩrĩa yahutĩtio mũno makĩria nĩ ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008, kũrĩa marakũmithirie anabi arĩa mararatha atĩ mĩena ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩna ngahĩha thutha wa gĩthurano twerekeire. Nĩ mongereire atĩ thirikari nĩ ĩtũmĩte maabitha aiganu a ũgitĩri nĩguo gũthingatithia thayũ na gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ mũgitĩre hatarĩ kũrora kũrĩa aumĩte. Na nataka kurudia tena, hata wale watu wa NASA wako hapa, ni haki yao kuwa wa NASA. Sawa sawa, bora tu tutaguane kwa amani. And that's the same thing we are asking of Raila Odinga. Oho mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Murang'a Sabina Chege nĩ orĩtie andũ othe a Naivasha makeyumĩria kwa wĩingĩ tarĩki 8 mweri twerekeire na magacagũra thirikari ya Jubilee. Mjue after tarehe 8 mwezi wa 8 Kenya inaendelea, si ndio? Kwani mtahama? Tunataka hapa tu. Kwa hivyo mpendane. Una support kama uko Jubilee ama mahali pengine, tuheshimiane na tupendane. Sawa sawa?
Oho nĩ morĩtie aruna ao mahunjie thayũ hĩndĩ ya kambĩini ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Mũmbunge wa Ikolomani Bernard Shinali nĩ okĩrĩire mwaho wa NASA nĩ ũndũ wa kwendekithia gĩthurano kĩnene kĩrũgamio angĩkorwo macini iria ikahũthĩka harĩ ũikia na ũtari wa kura nĩ igakorwo na thĩna o wothe wa kĩmĩtambo. Shinali arĩtie ũũ arĩ itũũra-inĩ rĩa Msori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ikolomani hĩndĩ ya kambĩini ciake na agatĩtĩrithia guoya wa mũndũ kũhotwo ndũkagiria gĩthurano gĩtabanio ta ũrĩa kwagĩrĩire na kũringana na gatiba ya bũrũri. Tũtigĩtie thikũ 18 gĩthurano kĩnene gĩtabanio, ngucanio gatagatĩ ka ngwatanĩro ya NASA na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka hamwe na kĩama kĩa Jubilee ĩgiĩ ũrĩa gĩthurano gĩgatabanio no irathiĩ na mbere. Mũmbunge wa Ikolomani Bernard Shinali nĩ okĩrĩire ngwatanĩro ya NASA thutha wayo gũkorwo ĩkiuga gũtikanatabania gĩthurano angĩkorwo macini iria ikahũthĩka harĩ ũtabania wa gĩthurano nĩ igakorwo na thĩna o wothe. Hao wangwana wamekuwa na madharau sana. Wengine wanatembea hapa wakiongea. Sasa mambo mingi nataka tufunge masikio, tuachane nayo. Akĩarĩria aikari a itũũra rĩa Musoli gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ikolomani, Shinali nĩ augĩte Akenya nĩ meharĩirie gũgathura atongoria ao mweri 8 na guoya wa mũndũ kũhotwo ndũkagiria gĩthurano gũtabanio. Kwa sababu saa hii unapata CDF imefungwa na sisi tunataka kuweka barabara maram. Tunataka kuchenga korofa hapa. Mambo ya kusongesha uchaguzi mimi nasema spendi, tuende kwa debe, wananchi waendelee na maendeleo. Oho nĩ akũmithĩtie arĩa marauga nĩ areka ũru kũrutithania wĩra na gavana wa Kakamega, akiuga kĩrĩa kĩrĩ kĩa bata nĩ aikari a Ikolomani kũrutĩrwo wĩra na njĩra ya gũthundũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gĩtenderithiria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Na icio irĩ na isukuti thĩinĩ wacio nĩcio tũkwamba gũthomora nacio oro hanini. Nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ, koguo ndũkategetũre mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo cagũrĩte no thiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Reke ngũririkanie ndaĩ itũ ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Gwata ndaĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Gwata ndaĩ rĩngĩ. Cikaraga ngurunga-inĩ na maitho 100. Cikaraga ngurunga-inĩ na maitho 100. Gũcokererio rĩngĩ cikaraga ngurunga-inĩ na maitho 100. Njokeria kũgerera 21182 kana kũgerera rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya, ũndũ ũmwe na kũgerera rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya, na nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera macokio maku tũgĩtiriha mohoro matũra-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa makanitha Ndagĩtarĩ Samuel Kobia nĩ augĩte atongoria a makanitha nĩ magĩrĩirwo kuoya ikinya gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra hĩndĩ ĩno ya gĩthurano kĩnene. Hamwe na ũguo, Kobia nĩ augĩte atongoria a makanitha nĩ magĩrĩirwo kũheana mwerekera wa gĩũteti kũrĩ arũmĩrĩri ao. Njeri wa Kamau arĩ na ũhoro ũyũ. Akiaria mũcemanio-inĩ wa ikundi itiganĩte mwena wa Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kamĩtĩ ya makanitha nĩyo NCCK Samuel Kobia nĩ augĩte atĩ atongoria a makanitha nĩ magĩrĩirwo gũtigĩrĩra arũmĩrĩri ao nĩ magĩa na mwerekera wa kĩũteti. Clergy can make their adherents to actually agree to even sign somewhere to say that we will observe peace. And if it is not done, then there should be consequences. And this is where, as Christians and the Muslims and the other adherents of other religions, ihinda-inĩ o rĩu nĩ amenereirie mĩario ya rũmena ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjio nĩ ateti marĩ imatha-inĩ rĩa kura, akiuga atĩ yahota kũrehe ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ aroririe atongoria a kanitha gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kamau.
Arutwo a cukuru wa muthingi wa Ole Sankale kaunti-ini ya Narok na aria matari na uhoti wa kuona ni makaire thirikari kumarũmbũiya kimathomo hari kumagũrĩra indo na macini cia kumathomithia. Arutwo aya ni makoretwo magomeirwo ni unyihu wa indo icio cia mathomo o ũndũ ũmwe na uria maugĩte matingĩhota gũkorwo magĩkinyanĩria kũrũmĩrĩra mĩtaratara ta arĩa angĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti makĩria. Aya ni arutwo a cukuru wa muthingi wa Ole Sankale aria makoragwo matari na uhoti wa kuona. Arutwo aya makoretwo mari na thina wa kwaga indo iria mahuthagira hindi ya mathomo mao. Mimi nina strain kuwasomea kila kitu because there are no books. Unaweza nikuta pale nimekaa kwa hiyo resource room ninasoma mitihani kuwasomea verbally because they have no books and the exams that are brought are not printed. So inabidi nikae hapo niwasomee. Kuringana na Susan Mandaine uria ni murutwo cukuru-ini uyu ni ugite hena ũritũ wa arutwo aya gukorwo magicindana na aria angi matari na wathe o wothe. Kuhana ũguo muikarĩri gĩtĩ wa andũ aria mari na wathe bũrũri-inĩ David Sankok ni amenereirie ministry ya gĩthomo akiuga nĩ gondereire hari gũtangĩkĩra arutwo aya. If the Ministry of Education you can provide textbooks, braille materials must not be in shortage. No, at all. Special education teachers should not be posted into other schools. They should be posted into special schools or integrated schools. Arutwo acio ni morĩtie ministry ya gĩthomo kũmatangĩkĩra na gũtigĩrĩra marĩ na indo cia kũmateithĩrĩria mathomo-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tugithie mbeũ-inĩ njĩthĩ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Kwale nĩ morĩtio metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Akĩaria mwena ũcio mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ Josiah Moriasi nĩ ugĩte he bata andũ ethĩ metheme na ateti arĩa muoroto wao nĩ kũmarũithania nĩgetha maiyũkie ũtongoria. Mĩario no ĩikĩtio nĩ atongoria ngũrani marĩ cukuru-inĩ wa Matuga mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa Sauti 47 kĩrĩa gĩkuruhanĩtie na kĩgĩna kĩa andũ ethĩ, bodi ya kũrana na hũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kada, o hamwe na kamĩtĩ ya ũgithanio NCIC kũrĩa morĩtie mbeũ njĩthĩ ĩhĩmbĩrie thayũ na itheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩguo mahote kugunĩka mũtũrĩre-inĩ. Badala ya kutumika na shilingi 50 kwenda kuua na kupiga watu, hebu rudi uone huyu mwenzangu CEO wa Youth Fund. Ako na vijana wake katika kila sub county. Nenda uchukue hatua, upewe hiyo form, ujaze, uulize pesa shilingi 1,100 kama individual, uanze kujinufaisha na ujaribu kuinua maisha yako. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ nĩwe Josiah Moriasi nĩ maugĩte rũhonge rũu rwĩna mbeca njiganu cia gũkombithia mbeũ njĩthĩ nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. We want peace in this country. Alafu unataka kijana mwenye amekuja kwetu kuchukua pesa, hiyo pesa aitumie sawa sawa. So we want sober youth. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũrana ndawa cia kũrebia nĩwe Victor Okioma nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kampeini. Badala ya kutumika vibaya, tumia nafasi yako kwa kujijenga wewe kama kijana. Mwena-inĩ wake komishina wa kaunti ya Kwale Kutswa Olaka nĩ atũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo kĩu kuona nĩ makoretwo mahĩmbĩirie thayũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Na mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra Mohoro Matura-ini na o ta mũtugo reke tũcokererie harĩa tũkwambĩrĩirie na tũkwambĩtie na ndai itũ yumeriku ndai itũ yumeno cikaraga ngurunga-inĩ na maitho igana rĩmwe na nĩ wakorwo ũkĩnjokeria na njĩra itiganĩte iria wakorwo ũkĩhũthĩra ndũmĩrĩri nini Twitter ũndũ ũmwe na Facebook, na ngwenda twambĩrĩrie na rũrenda rwa Twitter. Mũndũ gwĩtwo @masha wa Gasi arauga anja nĩ ciũra. Wanyoike Joseph 10 arauga nĩ thuraku. Jackson Kafaru arauga Kafaru berere. Muna Jomo arauga nĩ njata. Tukĩgira Facebook Merian Waithera arauga mweri na njata. Lois wa Betty arauga nĩ njata.
Ngura wa Thika arauga nĩ ciũra. Esi Nyambura arauga nĩ rwagĩ. Tukiingira ndũmĩrĩri-inĩ nini nĩ mũndũ ũmwe arauga magua ma njũkĩ. Harĩ ũngĩ arauga nĩ sanarĩ kana kanarĩ, o ũrĩa kiugo kĩu kĩngĩthomwo. Kanuthu kuma Wangigĩ, matumbĩ ma mbũmbũĩ. Na wa mũico arauga nĩ mahiga. Na marĩtwa namo ona tutagithia na mbere na thimo na ndai itu. Kanuthu kana kĩenyu kahũthĩkaga makĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Ndigũtira ngĩtenderia. Reke tũcokerere ndai itu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Anja ya mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ wanyita nĩ tondũ anja nĩ magua ma njũkĩ. Harĩ mũndũ ũkugĩte nĩ ciũra no nĩ gũkuhĩrĩirie tondũ matumbĩ ma ciũra makoragwo mahana ũguo. No magua ma njũkĩ, ũngĩkorwo nĩ magua nĩ harĩa njũkĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩte mana mayo, kũrĩa andũ maugaga magua nomo mana. Nĩ ũndũ wa mana mau makoragwo magĩkũra thĩinĩ, rĩu makoragwo makũrĩire mũndũ maitho. Ĩyo nĩyo ndai itu ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ magua ma njũkĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma Wanjikũ wa Njũgũ, na hwaĩ-inĩ mwega tũcemanie ciahanda thaa 2 cia ũtukũ. Gĩa na ũtukũ mwega.